Nĩ mũrũrũngano ũrĩa watinda taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, ahũri a biacara nyama mwena ũyũ gũteta kũhingwo gwa gĩthĩnjĩro kĩrĩa marutagĩra wĩra kũrĩa marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ya ngavana makĩenda mathikĩrĩrio. Gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩhingĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA gĩkĩrĩkana gĩtikinyanĩirie ikĩro cia ũtheru ta ũrĩa kwagĩrĩire. Maihũrĩtwo nĩ marakara, ahũri aya a biacara nĩ mameneirie thirikari ya kauntĩ ĩno makiuga gĩthĩnjĩro kĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ rungu rwa ũramati wa thirikari ya kauntĩ nĩ gĩtiganĩirio ũndũ ũrĩa ũcũngĩire kũhingwo gwakĩo kũrĩa mahetwo nũtithi ya kũhingĩrwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia kĩhĩtũku. No kĩrĩa tũkwenda kuga, ithuĩ tũtingĩthiĩ gĩthĩnjĩro private, tũgũthĩnjĩra gĩa thirikari tondũ nĩkĩo kĩna charges cia thĩ mũno. Hakorwo he na seriousness njega mũno nene mũno tondũ wĩra ũrĩa ũrarutĩirwo gĩthĩnjĩro kĩu still nĩ shoddy. Ihinda-inĩ o rĩu nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Asian Quarter, maabithaa a borithi nĩ mahithũkirie nyama kiro 300 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi 100,000 kwa mũndũ mũciĩ. Kũringana na mũnene wa borithi mwena ũyũ wa Adiel Nyange, mahithũkĩire mũciĩ ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩa mekũĩte kũhoteka nyama ici nĩ cia mahiũ marĩa makoretwo makĩiywo mwena ũyũ na ikoretwo ĩgĩthiĩ kwendio icigo-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ĩno. Meat not fit for human consumption. Meat which is uninspected, stored in an hygienic manner, and the person dealing with this meat is not licensed, nor does he have the certificate to deal with meat. Oho Nyange nĩaugĩte atĩ mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku mũndũrũme mwene mũciĩ ũyũ nĩerĩga gũikio ngono akĩnyitĩkana na nyama ota ĩno kũrĩa acokire kũrekererio na mbũndi. Rĩu Nyange nĩahoete igoti rĩtikamũrekererie rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.